Mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia rigi ya Naivasha nĩ cingĩrĩte gĩkĩro gĩa semi-finals thutha wa timu cia Dafifi na Dudu Tech kwĩgwatĩra tigiti ũcio. Timu ya Dudu Tech ĩgwatĩire tigiti ũcio thutha wa kũhota timu cia Karioko Wazee na Kinungi ngucanio-inĩ cia gĩkĩro gĩa quarter finals iria irathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa ndege mwena wa Karagita. Ngucanio ya semi-finals kĩrabu kĩa Dafifi ĩkang'ethanĩra na kĩrabu kĩa Dudu Tech kũrĩa mũhotani gatagatĩ-inĩ ka Hopewell na Emipul Warriors agatũngana na Juventus ya Kinungi na Oserian Youths.